Haya, let's see that she is so. Must be okay. Fikiri kila kitu iko sawa. Gaka ari kukaida ho gunaga tiga kuiguika kiria uho hau ndungigekira na thiini yagokinya wira utite atia upiki kiria gakorwo kaka niko kena iguru. How are you? Good morning. Hello. Akona ratuona tuwere guoko nigetha tumenye tuko pamoja. Kama unatuona inua mkono tuja tuwe hamwe. Akorwo ni ratuona inua mkono. Kama unatuona inua mkono. Hello, okay. Mary Grace Official, how are you doing? Na watuona. Essie Jones, umetuona. Mudogo wetu Tere Nyakanyaka, onaenda watuona, karibu sana. Jitira yale mutarona guko. Amoyo ndirakuona, Regina David ndirakuona. Gladys ikuoni. Oge itarona guko. Uri utarona guko mwite. Nigetha oke tuaranirie kidogo. Kama kuna rafiki yako hauoni hapa, mwite oro riu. Okay, guko tuaranirie. Yes. Good. Watu anoga tugeithia. Nigetha maundu makorwo me mega, watu ono tugeithie. Na njuririo kuria mundu gwitwo Queen Esther athire. Queen Esther ri. Nakoda mucokotha. Ega Queen Esther number 46 and 24. Amana Gardens. Nakoda mucokotha. Namukenikiria the kai. Kogo no muradirikana. Ukaritie. Nakoda ndamuke linki. Hey, see you guys you remember. Yes. Akiritie bio Queen Esther. Ithu thigetekera kuriganirwo niwe. Thigetekera. Nitwe andu aitu. Yes. Thigetekera nitwe andu aitu. Riu koguo andu aitu nitumoi na mundu angikira nitumenyaga. By the way ungigakira. We know. Koguo ti wega gwikira to no twimenya. Koguo mundu gwitwo guka wa Fly 64 geithika muno makirio na nda kuona. No ngimutarona guku andu angai mutinjire. Nigetha ndimwikirie link. Mundu ungi utarona guku na ni akoragwo guku. Recho nyingi wathire kumurata witu. Mwina mundu gwitwo na madamu wetagwo Jane Wahurango. Na mundu ungi wetagwo nguonia Henry Mushiba itheka muno makiria ndakuona. Estarori na ni wihithite muno. Penina Benjamin jificha sana nigubatara kuma marima. Mundu ngiterega kuona guku Esther Mwihaki na Edi Kwirega and Chris ona Edi Kwirega nigubatara warie.
Yes. O magĩũkaga kũhana atĩa? Ndina ũru. Yes. Ukiuma kwĩrĩgana. Twacokere Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩngĩ arĩkia gũtũhe. Yes. Tondũ mahinda na mathaa cianagwo nĩ Ngai na nowe mwene imera. Imera ciothe nĩ cia Ngai. Kĩrĩa gĩa bata nĩ kũmenya thĩinĩ wa kĩmera kĩu ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nakĩo. Tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũgetha. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kuura mbura na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwara riũa, nĩgetha indo iria cikũrĩka na mũmera ũcio ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩrĩa tũmaga mbura yure, nĩgetha mũmera ũcio ũkorwo ũkĩgwatĩra ũgunye. Naguo mbura yarĩkia kũringa thĩ, ũgunye ũcio rĩ ũgateithĩrĩria mũmera ũrĩa gũkorwo ũkĩhota gwatũka, tondũ rĩrĩa mboco yarĩkia gũkorwo ĩkĩrekio thĩ kana yahandwo rĩ nĩ kũrĩ monocotyledon na kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dicotyledon. Mbembe nĩ monocotyledon nayo mboco nĩ dicotyledon. Koguo ũrĩa mboco ĩkaga nĩ yambaga gwatũka, yambaga kũnũka ĩgacoka ĩgatũka. Nayo mbembe ũrĩa ĩkaga yambaga gũbutha. Ta igue atĩ yatonya tĩri-inĩ rĩ warĩkia kũhandwo rĩ yambaga gũbutha nĩgetha ĩcoke ĩmere rĩngĩ. Na ũkurure hau ha gũbutha nĩngũgũtarĩria nĩgetha ĩcoke ĩmere rĩngĩ. Koguo rĩmwe mũndũ kana rĩrĩa gwĩ thĩinĩ wa kĩmera rĩ he kĩmera gĩũkaga ũkamba ũkagucia gĩtĩ ũkamba ũkoya nũti cia mũtũrĩre ũkoria atĩrĩrĩ haha maũndũ maya mangĩthiĩ ũũ rĩ rũhuho rũrũ rũrahurutana rĩ he bata wa kũrũteng'eria, he bata wa kũrũhingĩrĩria na kana he bata wa kwamba gũikara kando nyone rũkĩhetũka. Koguo ĩyo nĩyo gwĩtagwo hau nĩho rĩu mbembe ya gũbutha. Nayo mboco ĩgĩũka gwatũka rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mboco yagĩa na itua atĩ niĩ nĩ ngũkorwo ngĩka kĩndũ gĩtagwo germination kana gũkorwo ĩkĩmera. Koguo thĩinĩ wa ũmeri ũrĩa wa mboco rĩ mboco ĩrĩa njega yambaga gwatũka, yatũka rĩ ĩgacomora mũguĩ akorwo gekũnjĩtie ũguo na he kanyamũ twarĩaga mũno thĩinĩ wa maembe. Maembe ona twakaria rĩ twacoka tũkonũra gĩko kĩrĩa tũgagĩkiũnũra ũguo twonũra gĩbegũ kĩrĩa rĩ tũgakora rĩrĩ tũkenda kũmenya atĩrĩrĩ mbegũ ĩno nĩ ya mũthuri kana nĩ ya mũtumia. These are some of the things that we used to do when we were very young. Na wacoka wamenya mbegũ nĩ ya mũthuri rĩ ya mũthuri nĩ akorwo rutĩte kĩrĩa ũguo ũkarĩa kakĩrĩa kau tamaka no twakarĩaga kwaga ta mũtwe tũngĩmenta atĩ ũgakarĩa na warĩkia gũkarĩa rĩ kũrĩa mbũri na kori ni warĩkia gũkarĩa rĩ ũmenye mbegũ ĩyo ũngĩmĩhanda ndĩkorwo ĩkĩmera, tondũ nĩ warĩa kĩrĩa gĩtũmaga rĩrĩa mbegũ ĩrĩa ya kĩndũ gĩtwo mũyembe yarĩkia gwatũka kĩrĩa ĩrutaga rĩ nĩ warĩa thuna. Koguo warĩkia kũrĩa thuna rĩ ũmenye matukũ megũka rĩ gũtirĩ kĩndũ ũgakorwo ũkĩgwatĩra korwo ndakĩgatha Ngai igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe kũrĩ eroreri a Barũthi wa Thayũ TV gĩtagwo Fred Kahũra, korwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Ũrĩa wĩra witũ nĩ gũkorwo tũkĩgũra mĩgũnda tũgakorwo tũkĩmĩtinangia na tũgatigĩrĩra atĩ mwĩroreri kana mũgũri nĩ yakinyĩra na kũmakinyĩra through Barũthi wa Thayũ TV, na tũgacoka tũgatigĩrĩra atĩ title deed nĩ makorwo makĩmĩgwatĩra. So that ũcio nĩ Fred Kahũra na twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũno ũndũ ũcio nĩ mwega mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũtũrĩre ũkoragwo ũhana. Sometimes Barũthi tũremwo nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa and sometimes those things nĩ mokaga kana ũndũ ũcio nĩ ũcokaga ũgatũrĩa tondũ rĩmwe nĩ twendaga kwĩyũmia especially mũno athuri ũkĩyũmia na kĩmera no ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ o ũrĩa mbura yambaga gwetereria nĩgetha ũmenye mbura ĩkaga atĩrĩrĩ nĩgetha mbura yure rĩ he indo twathomaga ciĩtagwo ũhoro wĩgiĩ mbura kũnungĩra thĩ ĩkagucia maĩ marĩa me thĩ makambata igũrũ magathondeka ice ĩgacoka thĩ rĩngĩ, na yarĩkia gũcoka thĩ ũngĩkorwo ũtahandĩte he kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmera. So he wega mũno kũmenya ihinda rĩa kũhanda, ihinda rĩa gwetereria nĩgetha kĩndũ kĩu kiume tĩri-inĩ na ihinda rĩa kũgetha. Niĩ na ndĩ hau harĩrĩ mbembe nĩ gũkua kuaga mboco nĩ gwatũka we wĩ ha gũkua we wĩ mbembe kana wĩ mboco ha gũkua rĩ ta mũndũ athiĩte akahonoka agacoka ngoma akamuma thutha akamwananga ngarigwo atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩhono kĩrĩa mũranjĩraga kana ndĩrakĩhonokire ngue kana ndĩrahonokire nyarirĩke. Ona thaa ici tũraria ũguo he mũndũ wĩ handũ ona gwatũka ti kũhũthũ haya gwatũka tokorwo wĩ deportation
eni gwatuka toko kuri mundu tena maratathi kuri eterire Ngai ucio motoka-ini no wega ni atiriri reke ngwire gutire process ndito ya mboco itanatuka kamaru yatuke none gwatuka ndu yatuka ni onania dalili yatuka ni onania dalili ni kwa dalili no na reke gwatuka ri mathina mari umenye o stage ni ri bara ciacio na ngoma ciacio o stage nere bara o kirathimo ni kire bara na ni kire ngoma ciakuo the more you urabatira ogura akoro 2024 waruaga na mabanga 2024 urabatara turu itena makaragita turu bara ya moko ne koretwo ndito muno nwanyita no riri ni iguru rigi gutaukwo no twina ka number 1 utaukwo muhandi no na mumeria wa kindu kiu no kondo gutire kindu kiega na utiganu wa mboco iria irongoro-ini na mboco ria handitwo utiganu ni omwe tu ino irongoro-ini exposed to the enemy koguo nyoni no yume ona kou yukemioe no humbire farothi gutire kindu kiega ta kindu kihumbire kindu kiu no gutikirite nguo gutire mundu rameka tukete vest gatuthikirite unless we expose so some things they need to be buried. You don't need to expose them. They need hema no nginyagio thikwo hema undu mabatara gwikara oku mari mathike nginya ihinda ria Ngai ti ihinda riaku na nwe ona deportation iyo no guthikwo yes no guthikwo tondu riri gutire woe kindu ni githikagwo gikaga kuma na gigathikwo gikoima undu ungi ti wega kwira mundu murata waku ndwina maratathi na wenja wa bururi no gugwitanira no gwetanira koguo he maundu mabatara gwikara me mathike maundu ma family farothi menda gwikara me mathike maundu ma expose the moment nukuhurwo namo the moment wa maigirira handu guo umenye wa attract the enemy of progress he maundu niki ukora atiriri some battles you fight and these battles ke ura atiriri niki kiratuma andu e bara ici you sometimes ukoraga wina some enemies ginya mundu mutari uthu ni atuika thu no tiwe thina ti uria thina niwe because you expose the blessing before it matured koguo iyo ikagikirwo gitogwo premature death atiriri ona ithu tutianagirira mugunda utari muirigire utari mwature utari mwekere mbeko tutianagirira utari mutugute tutiria kegu tutigetekera menyagirira kwanagirira menyerera kwanagirira kirathimo utakinyete level ya gukianirira na nginya kio Kenya gitari kirakinyanira that is it tutwathie kwandikanira heka mugure ndina kundenda guthie twandikana na mwene ukora mwene ena mundu ungi hau there are things that you need to shut up until they mature toguo mboco yo ri tiri-ini ri iguaga ugunye yaigu ugunye ri igatwitua koguo thini wa hari thiketwo ri riu umenye process yayo ethini wa mumbi ona ti muhandi taigue warikia ewe wametigira Ngai koguo moko-ini ma mumbi wa thi na iguru no ukamenya kana mboco iria kana ukagia kimera kana ukagia kimera tondu mwone mbura no Ngai mwone teri no Ngai ona ungikira bateri hana atia ona mwene turia tungiria mboco yo no Ngai koguo umenye Ngai hega thabari ungithie wanire mbere wone mboco yaku ona haria rungu ani haragire githwa heko tonaga mbembe meraga igathio ikainama no ni ramerire ni ramerire ni urekire haria thiri he mundu wa mieniriire yambatire ni rwa kumakari ikikatia igikumirira kwitha gukumirira igatawe kamenya we urora beni ndiriutiria ako ndarwa haro ingi gubutha na gutuika kindu ringi ai ndirabatara gwitiria ko kamwiro ri mbembe tuike mbembe ri it is a process that is it kamwiro ri mboco uthio koga ndathi kugetha mboco umenye ngirere ci mugunda ri taru mbembe ndirahandita handu ri ndakori mikohore muno ai ko gatagata-ini tigo kumbere ni handu turari atiriri muici ndaiyaga haha mbere mutikamenye nigetha iye matuko maingi nakora thiini ri ndakorire cero what do you mean haria twari niguo twacigana
Ko toga nago kutrona misho-ini. Wega nĩ ũndũ ũmwe tu. Wega nĩ ũndũ ũmwe tu. Nake mũmĩtũria rĩ ndanareke tũrekũgetha. Taigue. Tutinaga kĩndũ tũgetha. Taigue. No na mũmĩtũria. Nĩko ndakũra atĩrĩrĩ. Twarĩkia kũhanda rĩ tũmĩtigagĩra Ngai. Mũmeria rĩ nĩ Ngai. Ũrĩa ũgatũma ihũrie mũcakwe rĩ. Kũihũria nginya mũcakwe no Ngai. Ũrĩa ũgatũma ibebe rĩu rĩtirie mĩrimũ rĩ na nginya mahuti mau metirie tũtambi rĩ. Nginya tũtambi. Tũtambi tũrĩa tũrahe mĩmera. Icio rĩu na tũtambi. Marĩaga mbembe tarĩ mo mahandĩte. Reke ngwĩre. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe Barũthi. Mama tũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai aratũrehereire memenyi. Tire itherũ. Nĩwageithio nĩ rĩrĩ. Patience Iboro. Hena mũndũ wĩtwo Grace Neema. Na Lecho Nyingi aroiga jambo cousins. Tuko salama. Yes. Thank you so much. Kina Mary Grace, kina Patience. Yes. Mboro asanteni sana. Aure. Yes. Ũndũ ũmwe ũngenagia na mũtũrĩre tũratũra rĩ. Nĩ atĩ ndĩrakorire andũ aingĩ mendete cai gũkĩra ũrĩa mendete Ngai. Ngũrĩa atĩrĩrĩ. Na nĩ wega twĩrane andũ a Ngai. Cai. Andũ aya nĩ mwendete cai. Niĩ Friday ndĩ handũ rĩ, ndarĩ igongona rĩ. Kaingĩra TikTok ũguo. Kũingĩra ũguo rĩ. Gakora 18 watching. Na ndũngĩehera igongona wambe ũkerorere. Nĩ ndĩrona 18 watching. Yes. Kumbe ti atĩ nĩ biacara yahingũragwo handũ. Nĩ cai. Ngĩyũria atĩrĩrĩ. Kũrĩ mũndũ ũcio uma na kamera ĩyo kanitha-inĩ rĩ. Kũngiuma na andũ aigana mekwĩroragĩra. Arabu rĩ andũ aya onatiega. Andũ aya mũthenya ũcio marerora cai ũguo rĩ nĩguo gũtuĩkĩte Jesũ nĩ aracoka. Matirĩ na wĩra wa Jesũ. Matirĩ. Nĩ ndeciagia andũ mangĩrĩ makanitha-inĩ makĩhoya. Ngai amaiguĩre raini kesi kũngĩũkwo. Andũ nĩ cai ma. Andũ nĩ anogu maroria oka. Mamwĩra oka. Nginya hii nĩ karia oka. Okay, mwendeire cai kĩ andũ a Ngai. Cai nĩ mwende. Mere Magithens mwendeire cai kĩ? Cai nĩ mwende. Yani full time cai. Nĩ ngũrie kahũra. Ũthoma maita maigana kĩrĩkanĩro-inĩ ndĩ. Ndũgatũheania. Ona ko ndũthomaga. Ũkĩhutagia Sunday na Tuesday. Ĩmwe ti raithi. Okay, ti raithi to nginya ndĩkĩhutagia. No ndĩigĩte na percentage ya Kenya rĩ. Ndikuona kaĩ. Ndungata ya Ngai yetagwo Danieli rĩ. Yahoyaga rũcinĩ, ngathaa 7 na hwaĩ-inĩ. Weri ũhoyaga maita maigana ina ndĩ. Ndangĩhota kũhoya nĩ ũndũ wa cai ũrĩ metha-inĩ. Ũcio nĩguo thĩna. Atĩ mathaa ma kũhoya marahĩtũka ũkĩrorera cai. Kabarare ũtukũ mũgima. Nĩ atua akĩrora. Kaguo umenjo haitho mũtĩ igũrũ. Oi cai. Kinya kũrakara. Tiatha ũguo. Heka comment kĩo kandĩke atĩrĩrĩ. And art. Nĩ ngũrekereria ndũmĩrĩri art. Ndaigua art 3P. Rora 3P. Page ĩno ya mathaa hinga fake rĩ. Ndĩratigire iga be addressing the public at 9. Yes. Ndakwĩra 2.2 watching. Rồi ngakũ kũrora mahiga. Arathiĩ gũcangithia. Abijambe oi. No nginya ngĩahingũria nyamũ ĩyo. No nĩ haria. Arathiĩ gũcangithia. Tũtikaigua andũ a Ngai. Ĩrarugirwo. Ararugirwo atĩrĩrĩ. Andũ ndĩronire nginya who is who. Andũ nginya andũ arĩa anene othe. Ndĩigua magwetwo. Aramagwetaga hau. Ng'ania wĩ gũkũ. Anga nĩ ũni unblock natigire wa unblock. Seriously, yani cai ũtũmĩte andũ meherere Ngai. Kũrakorwo kũranĩtwo nĩ kũrathiĩ live kwĩna mahoya makwara bũrũri tũtikae kũninwo thirikae gũthira. Ona ti ũguo kũraumĩra mũndũ Saturday oige rũciũ thaa 5 cia rũcinĩ nĩ ngakorwo ngĩheana cai. Let me tell you, mũthenya ũcio ũkĩona andũ na earphone kanitha. Mũhunjia ahunjiri harĩa eci andũ manyitire. Nĩona mũndũ agĩcimairwo wĩ mũhunjia ũcio nĩ kĩhunjio kĩraingĩra. No menye atĩrĩrĩ, kwa thikũ ici nĩ gwathũkire mũno. Kwanja mũhunjia hĩndĩ ĩyo arokorwo rĩrĩ nĩguo athoma Bible. Andũ othe marutaga Bible atĩa? Thimũ-inĩ. No menye thikũ ici nĩ gũkĩ gũtirĩ na earphone karekĩrwo gakĩrĩa kahana gĩbungo. Kana gĩbungo ũguo tu. Nĩ araigua ũrĩa kũrathiĩ. Onaga mũndũ agĩcimairwo. Nĩ Bible ĩrĩa twathoma mũndũ agĩcimairaga. Atĩ kĩrĩa Genesis 25. Na gĩkinya atĩrĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ Harũni. Tũigua ndĩrĩ. Ndĩigua ũkona. Tarigwo ndĩrĩ kana nyambe ndĩ excuse hanini.
Tondũ ndũrangiria itiri matingĩkorwo nĩ akĩĩgu mũno. Ha kĩndũ marona. Hau nĩho ndĩramecire. Tũgakorwo cai-inĩ. Yes. Tũgakorwo cai-inĩ. Maita marĩa ũhingũraga TikTok in a day. Na wĩna ona no ũkore mũndũ wĩ haha ndarĩ na app ya Bible thimũ-inĩ. Na angĩ menayo. Niĩ ngwĩciria ndĩmĩhingũraga tũgĩthoma na Reverend Kefas. Thursday. Nĩguo app ĩkorwo very active na nĩũĩ. Ona mangĩenda kũrun advert hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njega tondũ nĩguo ndĩmĩhingũraga. Rĩu koguo harĩ cithenya atĩ chai ni tamu. Sana as long as sio yako. Agaido ngorecho. Ona inyuĩ no mwendete. Mũrona irĩkũ? Koguo Wangũi nawe ũrarĩ cai-inĩ o ũcio. Koguo nĩ ũrĩa ũroragĩra cai ũcio. Mĩrĩ Kĩnuthia, koguo nawe ũrarĩ o cai-inĩ o ũcio. I mean, nĩngoretwo ngĩyũria kĩũria kĩu Kahũra. Because nĩtũrahe time nene maũndũ marĩa mataratũteithia mũno. Tũkehotha mũno thĩinĩ wamo. No tũgacoka tũkegwatagia atĩ Ngai ndaratũrathima. We are focusing mũno na maũndũ matangĩtũteithia. Tũkorĩra Ngai nĩ ũndũ wamo. Ndakwĩra ona mathaa ma kanitha kũngĩrehwo cai. Ũgũkora andũ me busy mũno. Ũgũkora andũ me busy mũno. Makĩrorera cai. No Ngai nĩ agĩirwo kamweke. Kahũra ti andũ aingĩ moĩ kũrĩa Katoro ndĩkoragwo. Heaven's Gate. Si watu wengi. No na arĩa moĩ nĩ kũigua ikĩgwetwo rĩu moigaga nĩ thiĩte Heaven's Gate tiga wangĩmũrikaga kwĩna ĩngĩ oĩ tiga ciaigua ikĩgwetwo ndoĩ hakuna. So andũ a Ngai, this is the high time andũ mambĩrĩrie gwĩka kĩndũ kĩngĩ constructive because we cannot survive that way. True. Ona rĩmwe nĩ njũĩ Ngai nĩ aroraga Kenya karita rĩu ndĩronire gwĩtuĩka atĩ ChatGPT rĩ kũndũ kũrĩa ĩrahũthĩrwo mũno nĩ Kenya. Nĩ tongoretie. Seriously. Nĩ tongoretie. Bũrũri ũrĩa Ngai ndĩmwĩre andũ a Ngai nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkona ona andũ angĩ iguaga makiuga mena mathĩna online. Those platforms cai-inĩ o ũcio ũramakorwo kũu makĩwĩrorera. Ũkarigwo atĩrĩrĩ seriously nĩ kaũndũ kangĩ twagire tũngĩka. Ona ũkora mũndũ ũrakũhe wĩra cai waku wahe agakũruma. No awikire CV. Tigana kera nĩ agire kũndeithia. Tigarake. Rekio nĩ ũguo. Rekio nĩ ũguo. Rĩu nĩngwendaga kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga andũ mende maũndũ macio mũno. Kĩndũ gĩtarĩ na kĩndũ kĩra add value. Kũrĩ o rĩ. Tondũ wega tuge cai-inĩ njukũ. Kũrĩ o ũngĩtio kũmera gĩtira add value rĩ. Mekũhagĩra waku. Ngai ndikaigua tondũ. Andũ a Ngai niĩ ndirĩ na ũruo hanini. Handirĩ na ũruo na cai ũcio. No kũũria atĩrĩrĩ. Ndirĩ ndona kĩhunjio kĩrerorerwo ũguo Kenya. Ngiri 18 Kenya. Ta thiĩ ũgerie kũhunjia TikTok ũrumwo. Thiĩ ũgerie kũhunjia Facebook no ũhunjie na YouTube. Thiĩ ũgerie kũhunjia TikTok. Ũnjia kũrorwo nĩ andũ igana. Na megũkũria rĩu we uratu magwetaga rĩrĩ magwetaga Deputy Jesus. Koguo mona atawoka kũmatuĩra cira kũrĩa TikTok. Yes. Anyway. No mũtũrĩre. But we need to be cautious because Ngai atũteithie mũno tondũ kũngĩkinya Ngai agoka twĩ TikTok. Kwĩna cai ũhagĩrĩtwo. Ũcio nĩguo mwerekera tuoete rĩ. Tiaingĩ magathiĩ. Ngũcio nĩkĩo mũrango wĩ mũceke. Kana Ngai ndendaga andũ aingĩ kũrĩ igũrũ. Niĩ ndaiguĩte kũndũ kũrĩa nĩ gũthime. Nĩ gũthime nĩ revelation. Njiguaga nganebutia ngamũkono mĩkono igana. Na nĩ gũthiĩ gũthoma handũ hau nĩgakora nĩ ĩka cigana. Nĩga tuone atĩrĩrĩ kana andũ arĩa twendete tucokanĩirie igũrũ. By the way, nĩ gũthiĩ gũthoma handũ hau. Tigue nĩ square meters cigana. I convert them to acreage. That's it. Nyone tũngĩcaria mũgũnda wĩigana atĩa gũkorwo kwana heaven. Tucoka tuge mwena wa gold. Tuge mwena wa okay. Tuge mwena rĩu o mũndũ na mawĩra marĩa arutaga gũkũ thĩ. No nyende kũmenya nĩ andũ igana mangĩgũthiĩ kwĩna cai ũhagĩtwo TikTok ũngĩtũũka ta hĩndĩ ĩyo. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ karumbeta na kahuho tũterĩgĩrĩire. Number 2
Maandiko maugite thiini wa Efeso ati andu eri makorwo makirima umwe athie ucio ungi eke atia atigwo. Efeso Ona muthuri na mutumia magakorwo kwao mucii. Umwe athie ucio ungi atigwo. No hana gutigwo. Muthuri na mutumia kuringana na status, depending on the status we are right now in Kenya. Ya muthuri na mutumia. Ni kahura. We don't know. No mutumia wake. Tiga ruwa kwa tu. Tiga kuringana no sira tu gono ngire ku batire jaji ya githoma haria. Kana sira gutuo. Kuringana sira watu tu 2018 asa tareke matwire kuringana na inyuiri mugakorwo muri eri umwe athie uri onge atigwo na kuringana hiko cia thiku ici ri no hana gutigwo ni muthuri kana mutumia ona tutige kuno hana guthi no hana gutigwo gatagati ka muthuri na mutumia na muthuri warora na muthuri hana gutigwo no muthuri gitigwo na utuika ati ngai ni muthuri atiriri atigwo no obirwo mbere kana amenyire mehia mbere ni undu wa kumbo mbere na plus no kurehererio ngwiciria mutumia okite areke mutego nigathi agathi matuine nyika koguo we no watu cira muthuri no hana gutigwo tego ndiro no ni kurora ndi arora na ureciria ni kigituma muthuri akono woge ni undu wa kindu kimwe maumirira maria maumirite thutha uyu athuri tutirari uguo mbere tatu hai kiria gitumi kiiganu giakire kingituma muthuri atigwo yes tondo na andu ingi moiganima atu baba wataachwa mzee mzee will be left. Why do you think so? Nige kingituma turoria thiriri maruga ni mzee ugitigwo muthuri aha na mutumia no ina chance cia gutigwo muno kungitwe guku kwa tuikane muthuri. Give me enough reason mundu gwitwa Recho. Yes. Give me enough reason. You need to know. Kira gitwa muthuri atigwo tondu muthuri agitigwo ni kina thuri ni Ngai. Menya muthuri akona ngoro ta ya Ngai. Akira muthuri muthuri obirwo. Let me tell you. In fact, because they should come to me bit on image ya Ngai. Asa. No muthuri. Asa bo with do. Tiga to kwa weshua adobirwo na muhiano wa Ngai. Eri waterere muthuri. Reke ngombere kindu gikuhana mutumia arutirwo kwa muthuri. Koguo reke ngwire ndaza kumenya undu undu cio amenyia kaundu kamwe he ruboru rwa tuthumbura muno rwa mehia rwa mucene niru twarutirwo koguo gakora muthuri mucene umwira ruboru no warutirwo ona tobe urenda kureha haha ndio hiyo ni gaini ndio raria akire muthuri arutirwo tigana tobe no me twara maandiko ni guthuthuria umenya wira itu no akurora uria maundu mahana tio gaka muthuri we muthuri wina mucene umenye rubaru ruu he handu rwatirio gacunje gacunje toru rubaru arutuo ruothe tondu Ngai ombire aigire rekei tigwe eta roho mutheru na Jesu aiga rekei riu tumbe kindu gikutuhana hakinya na mutumia ri lete mundu tuhana koguo mari ingio yani nigetha mombe mundu mahana. In the creation of the world, in the creation of earth and heaven, God used plural, not singular. Haya, reke tucoke riu haha uyu ni muthuri no ni mutumia karumbeta ni kahuhwo no ina chance ya gutigwo nigetha tumenye no ina chance ya gutigwo twambiririe kwakira that thing right now. Twiri athuri akorwo ni inyui mwimenyerere itondu muthenya ucio gutwikaga okata muici no turerwo ti kuri andu othe okata muici asa kuri aria maiguithanitie nake ndagoka ta muici riu ri athikiriria haha mirekeno thiuga ni mzee mire madigithe nzige wa babas wataachwa agoindo ngorecho no gutheka aratheka mundu ri gatigwo ni mitugo yaku koguo o mundu ni ayuwe John Kisigo mutumia niwe huana gutigwo nyamu ni akuheneka na kindu kinini mirekeresia kugatiriri kubana kana kuhikania atharithia muthuri ni kira atigwo mirekero thigatire mzee yako na shughuli mingi ni kira atigwo elinyakanyaka ri
Nina geithika muno makiria. Wababa wataachwa kwa sababu ya kusikiza wamama sana. Ndakwira. Hiyo ndio inafanya wanapotea kutoka kwa njia za Mungu. Yeni. Usina magic events. We. Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu. Nanyita. Koguo muigaru menio mahana gugatikwo ni ndaguthikiriria tumia. Yes. No kana haria mandiko-ini haria kiambiriria-ini mugunda wa Edeni ri. Ndoguo kwahanaga. Ithe muthuri matigatirwo mugunda-ini wa Edeni ni ndaguthikiriria mutumia. Yeni. Muthuri ake akuruga ithenya-ini ri. Ningi nigetha mutumia mona ena nyoka muthuri ari ha. Amurekereiria irresponsibility. Ate othaka na andu aya. They camouflage themselves. Ndio kaigwa ni araturwo ni kahaso. Aigua muthuri will not be met at home. He will be by side chicks on the Airbnb. Sigresi deba. Ya. Digwaria mwega ni arume. Ithuĩ nĩ tũkũmakinyĩria riboti yo. No na ithuĩ tũyũ ona inyuĩ mũtiũĩ rĩrĩa agacoka no wĩ ta njĩra ingĩmenye no wĩ gũcoka kwa Mwathani ona hunjia matiũĩ gũcoka kwa Mwathani no mũndũ ũrenda kũmenya acoka rĩu onake ndoĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ no hao ũreciragĩria arakora tiguo gũtanakĩa rĩ ndagĩtĩkĩra gũteka ti athuri no matigwo tondũ nĩ moĩ ĩno nĩyo Jerusalem. Atumia ni angoro hu. Ngai, reke itobe tumuye horo ria turehire guku wi. O tugitaraga arume kuringana na statistics kuratwika inyue kwina hotekeku ingi anyu mutigwo no tugathake arume ingi atumia ingi makome innocent bathi taru thia makanitha kamoko makora muthuri rangiheo giathi nginya hikanie ekahiki wa kanitha no mutumia utahikite neraheo giathi koguo women are always innocent. By the way ona atumia ringi wona mathukite na guku bara ni undu wa thuri niguo twikaga Margaret wa ruguru ri etagwo Margaret wa ruguru gwetagwo ni kwena Margaret wa ruguru no cio namba ko ni atagwo wa ruguru yani ora wa mana magi uria ugutete hau ndari gwatiriri kone hindu twendagia mana ri na riu ri no ngiatigirwo kana tungiatigirwo no ngiatigirwo kana tungiatigirwo riu ngorora na kiundu kiu bado kone ithu tungire kwa Ngai koguo athuri no atumia no magatigwo he kaundu acokora he kaundu waririkana Margaret online ti athuri magatigwo magietha migunda ta kahura tuzingiuma ko tari twarikia kumiendia we oreke ngwire kabotigwo getha migunda ukirahi we tuona kuri iguru tukaokipa kundu migunda yes ni getha twathiĩ kuri iguru tukorwo twina igai ria haria migunda igakorwo riu andu a Ngai ri twi kundu gwitagwo matu na tuoka ndagika itari nyingi tondu hena andu me haria marairiga ndikana producer no andu me haria marairiga atukariwa ni kurirorete ndikana ikota kumoya wega unaweza zoom hena andu me hau marairiga ni ukumona ayo ni ngeti irekirwo hau tondu twina burati 16 tuoka gukunengera twari muthenya wa Saturday haha nigetha tukuhe tukuhurire mbica yani kuku turoka na ni tuki na koguo twina burati 16 haha na burati citire na goro turendio ciringi 400 peke yake that is mundu wa cash na ke mundu wa installment tukamwenderia ciringi 450 na deposit no ciringi kindu gigwitwo 100 na nikwenda umurike haria bumulika ile gari iyo ni rambi iyo murona ni rambi tumugunda thiini neyo ni rambi hau so 50 by 100 na turendia 400 no he no ndu mwaranganirie kahura kuma haha mugunda-ini uyu guthie mukawa wi murimo uria ti murimo uria ni the walking distance da weta murimo tondu wi bara mukira uyu ri bara mukira uria da weta murimo kuingirira guthie mukawa uyu wi hawa 3 star ri uraingirira haha wanyita uraingirira hau na gucoka kuma haha guthie Matu town ri
ona ndigwiciria turanira ndagika 10 aca na nĩ rami barabara njega ona rami ĩno andũ a Ngai ĩno haha ngĩti ĩno tũrekĩra ihiga ĩno ĩrakuona ihiga haha rami ĩyo tondũ mũgũnda ũhutĩtie rami rĩ no yo athiĩte nginya haha matu ndaiga haha ti matu ndaiga haha matu because it's about 10 minutes or less na tũtirendia goro andũ a Ngai na actually ndamwĩra no 400 peke yake cash ũrĩhe na mweri ũmwe kana 450 ũrĩhe na mĩeri 3 na deposit nĩ 100 thengi mũno wa Ngũi Ndung'u nĩ kũnyandĩkĩra hau ndĩona thikũ ici wagĩrĩte mũno rĩu rĩ andũ a Ngai just 100,000 ha tũrũgamĩte nĩ bara tondũ nĩ gũtinangia bara na bacon nĩ njĩkĩre ũkĩrora haha nĩ ũkuona bacon hau nĩ ũkuona bacon na haha nĩ handũ hega mũno andũ a Ngai tondũ hena nĩimba wĩ haha wakĩte nyũmba ya ihiga toro ũcio hena nĩimba wĩ harĩa hena nĩimba wĩ harĩa hangĩ ona mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara ona mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara me hau nĩimba mena thitima na ningĩ ũngĩgĩcoka rĩu ũkiuge atĩ ona ndũgũkĩruga rĩ ithe to gĩthiĩ ũrĩa mũkawa harĩa we are talking of a 3-star hotel ũretwo Travelers Tree Resort. Travelers Tree Resort. Na actually ũkĩsign board gĩbara ũkĩhetũkĩra hau nĩ ũkuona na mũkawa ũcio kuma mũgũnda-inĩ witũ tũngĩthiĩ na kahũra tũkĩrĩaga story tũgũgĩkora mũkawa-inĩ ũrĩa very true wanyita ũhoro ũcio ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ taito cia mũgũnda ũyũ rĩ ciothe 10 cioe taito ciothe 16 ciĩ haha ngari-inĩ reke tũreherwo haha tondũ tũrakwenderia taito ciĩ moko no transfer tũgũgwĩkĩra koguo nĩ nyonete andũ aingĩ mũno makĩnjũria inbox nĩ nguonete kũrĩa YouTube tũndekĩrĩte Saturday andũ aingĩ morĩtie ũhoro nĩ ndamũhe ũngĩkaigua kamũgũnda kahutĩtie rami mũndũ witũ tondũ marĩegu no nginya makorwo meho manyamu macio gwĩci marĩagwo tene tondũ ndĩarĩ kũndũ kwĩna ngobu ndĩrona ũrĩa twera ũguo kũgũtha ta ngobu nĩ makanyamũ kau gũkagũtha ti kũhũthũ rĩu rĩ ũngĩkunda kanyamũ ke rami-inĩ ucio kuona nĩ twĩkĩra gate ya ihiga ĩno nĩ gate ya ihiga ĩrakwo haha is a perimeter wall ĩrakĩrwo hau gate thitima nĩ wegerete hau gĩthiĩrĩ nĩ rami koguo mũgũnda ũyũ ũkomeire rami ĩno na ndacoka ndakwĩra kuma haha accurately kuma haha gũthiĩ Matu town you're talking of about 10 minutes na ũndũ ũmwe kahũra ningĩ ũngenetie na Matu nĩ gwĩkaga mĩingĩ mũno niĩ makĩre mũno kuma Thĩka ũroka ũkĩroraga mĩkawa na njĩra na mĩkawa ndĩrarĩ kuo ĩrathiĩ kaĩ ũyũ ithuĩ tũkĩendia hĩndĩ ĩrĩa twendagia Faranja Wanu rĩ ndĩkũririkana hatiarĩ actually nĩguo wa njĩra nĩ gũgwakwo mũkawa right now wĩho That is it. We actually opposite. Yes. And it's a walking distance. Yes. Andũ a Ngai ici taito tamonie. Taito icio 16 nĩcio ici. 16 of them. Thogora ũcio wa 400 cash ũrĩhe na mweri na 450 ũrĩhe mĩeri 3 na deposit ya 100 nĩ inclusive of title deed. Na nona eho. Koguo no transfer gwĩkĩrwo. Ona ũngĩmĩenda wĩke search. Ũkohi-inĩ ndĩrenda kũigithia rĩa mbere na ithuĩ. No ũmĩenda wĩke search. Tutakutumia wewe. That is it. Yes. Wĩkĩrie surveyor waku, mwĩre gwĩkĩre search na gũtũmĩre. One sawa. Wanyito horoshi. Koguo angĩkorwo nĩ ũtũire wethaga buroti Matu. Na wĩye wakwa tarĩ kũrũ ũrĩa mwendete cai nĩguo rĩu nĩguo mũigithagia andũ a Ngai tondũ tũkĩendaga cai twĩtĩkĩra kũigithia andũ a Ngai tondũ niĩ akorwo he kĩndũ kĩngenagia nĩ gatĩri kahũra niĩ ndĩ mũgũri tĩri mũno na ndĩ mwendia wa tĩri na nĩ ngũraga na ngacoka still ngendia na ngamĩki mbeca kahota gwĩka project gagathiĩ na mbere tondũ nĩ ndĩkĩte tũ project tũingĩ so nĩ wega ngwĩra mũndũ witũ deposit ĩno ya 100 igĩrĩra tondũ hingo ciothe ũngĩkaigua kĩndũ kĩhutĩtie rami ona ndũkanende gũtinda atĩ ũgĩetherera maũndũ maingĩ abana na mũgũnda nĩ kĩoro na hena nginya kĩoro gũkũ mũgũnda nĩ kĩoro ũnenjete kĩoro ũnerenjire kĩoro aya nĩ mũndũ ũrenjire kĩoro haya one broti atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrenjire kĩoro haya gĩkĩ
Nini ndirakiona na ngona kanyumba. Nikio geke. Na agacoka ngona ningi kanyumba kangi haha. Tiaga guo. Haha ri nona cuma iri cimurite haria. Ucio ni nyumba ya ngorofa raka. Allah. Ucio. Oh, he cuma cio. Nona cuma icio is. Nona cuma iria. Nona nyumba ya ngorofa. Haya, producer sijui kama unaona hizi kanyumba kako hapa. Hapa chini kuna chuma zimechomoka. Unaweza zoom? Nona matangi mari. Mundu ucio ni atuma network ule tio hatuka. Nona itangire churite haria. Ona mukawa ungi. Nona atu. Oh haria ndio nataka kofia kaka. Kofia. Nona matangi maume. Nona cio mukawa ungi. Very good. Yes. Andu Ngai. Wina mweri umwe kuigirira cash 400 kundu guku. Yes. 50 by 100 in size. True. Na junaona nini network ina haya. Aruta demo raihu. Sasa itabidi uchukue hivi sababu sasa sijui umeguza wapi. Tuone. Good. Wewe si ndio sawa? Ndio Ngai pole. Tuko sawa leo. Tuko sawa. Tuko sawa. Yes. Rĩu tũkuoga atĩrĩrĩ ona tigane ha tũtange kinya ningĩ ndĩkambia gũtũtanga rĩngĩ nĩ ndona ciuma icio ciumĩrĩte na igũrũ atĩ waiga mũndũ ũyũ araka nyũmba ngoroba kwanja nĩ acurĩtie already ya gũikara nĩ acurĩtie cuma na agacuria mwaka ũcio rĩu kĩrabatara tu no gũthiĩ no gwĩka atĩ nĩ akorogete nĩ akorogete. Wow, nĩ ndĩrona ciuma ciumĩrĩte na igũrũ na ĩno nĩ yatũtanga koguo tũtikwenda kũmĩgia rĩngĩ no nĩ tũgũkuĩra mbica na tũgwĩkĩrĩre kũu koguo nĩ ũkũmĩona tũkũmake sure nĩ twakuĩra ngeti ĩno ĩrekĩrwo nĩ tũgũthiĩ nginya ho ndamenya hinda thiũrũrũka na thimũ ĩkwambia kũndanga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kwambia gũtũtanga o rĩngĩ no rĩu gwĩciria riboti yothe wĩnayo angĩ tũkũhe namba cia thimũ tondũ nĩkĩo gĩa bata mũno makĩria nĩgetha akorwo nĩ ũkwenda ũke inbox na nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 na harĩ na ya Mr. Kahora 0727 00 4455. Once again 0727 00 4455. All right. Yes. Namba icio nĩ ithuĩ tũkuoya ithuĩ enyewe o ithuĩ araria na ithuĩ haha nĩ ithuĩ tũkuoya koguo ĩkorwo no ũhote gwĩtia mabutha ici please do so nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio. Ndakwĩra no mburoti 13 peke yake na ciothe taito irĩ haha na they are freehold ciothe na ũndũ ũmwe arangenia na gĩothe kĩhutĩtie bara nĩ commercial na nĩ residential at the same time. Koguo tarĩu ũngĩũka woe haha ũguo nĩ ũgũcagũra ũrĩa ũkwenda gwĩka nakĩo no kĩndũ gĩa bata mũno nĩ atĩ ona ĩkorwo ũrahũthĩra matatũ ũrĩigagwo ngĩti-inĩ ĩrĩa ihiga ũingĩrĩte gũkũ. That is the most interesting part. Andũ aitũ toyai thimũ muhure namba ici okay inbox tariu no kwa ngui ndung'urecho arorie tiriri riu baruthi mundu ucio wa cash ri ndangiongererwo wiki atiriri tutingi gucokeria haha kiu ni kiuria personal ni waranirie na ithuĩ okay inbox twira baruthi ndirenda nona tondu kundu kuu ni ngwenda ni ngwenda ngumiririe na ngwire ma ungikaigwa kindu kiramini please tukanae kuria marigu don't waste time 16 plots only na nona barabara iho geti ni weria ikome mundu ukomeire rami na ni ndagika kuma Matu Town na nitwakwira hena mukawa 3-star hotel na woka ni ukawona uretwo Travelers Tree Resort mukawa munene muno makiria na tarugo kwena kariori na kwena swimming pool kuria ri ore tarugo ngigioka kuonio teneri ungenda uka site ri kire gukocokio kuwe nguthie swimming pool ndoge yawe bange riu ya namba ici 0798 008 008 kana 0727 00 4455. Yes. God bless you so much. Asanteni sana.